Faidika Real Estates. Faidika Real Estate ni tere uria mbere gukaha hakugo nitukumenyita ogeni ria tunyitaga ageni aitu tondu ni turi fatana ageni tugathikiriria uria marauga. Namba itu ya SMS kuthini wa 22488 twina CEO wa company itagwo Faidika Real Estate. Ni tere keria mbere gukago kukugo tukumenyita ogeni na njira ya mwanya. Kwa hana tia mundu gitwo Moses Kiarie. Gutiena oru. Good morning. Good morning sir, how are you? Kuria umite ni kwega? Ku ni kwagirite. Borithi makaga wira. Niguo njigua makiuga. Ithio guku twi sawa. Endu akiona nginya uria uingirire. Ni ndakena. Ni ndona muci uyu ni muthaka muno. Niguo. Na ni ndenda kundu guku. Na ni ndoka na kiondo kia mbemba-ini. Kiihurireirie ati o mundu ndekwaga kanyamu angiinuka nako. Niguo. Na ni kiondoka. Na nikukurikania mwiroreri ati mundu uyu twina kuthini wa Sirito Moses Kiarie karaye kuheaga namba yake ya thimu nigetha akwe namba yake ya thimu wanariria na andu ake aria me studio wengi nigetha mahote gugutungatira no ciriri ni ngota gukuriria haha ni gukuriria irio kundumira otego ndai kwira namba itu SMS ni 22488 tajira tiri mundu gitwo Kiarie. Yes. Faidika no. Faidika ni kambuni ya uigithia uguri na wendia wa properties wa migunda na ni kambuni ina experience nene muno tondu andu aria me behind it experience yao ni more than miaka 10. Uguo ni andu marutite wira wa uguri na wendia wa migunda miaka 10 mithiru. Koguo ni mundu urakuonia ati ni atembete kana ni okite na mutaratara wa kumenya mugunda mwega wiha ni hongio na opportunity njega na Faidika Real Estate ni kambuni ina uigiririki munene muno tondu ona properties iria twendagia ni twikaga uthuthuria umwe murikiru muno tondu tutingienda notion ire andu mauga ati migunda ni thiaga mundu agate mbeca ciake. Twita kambuni ni twikite uthuthuria muritu muno. Every project turoya no nginya twike uthuthuria muiganu nigetha tutigirire ati kiria ndakunengera we wita Njoroge ni kindu giguguteithia na ti kindu gigakureherera kiriro baadaye mundu okaye gukwira mugunda ucio wari wakwa wari witu kana ki. Koguo ni kambuni ina urungereru muno na twina office very corporate tondu ungienda kumenya kambuni uria ra function rora haria mararutira wira. Uguo office citu ci haria Spar Mall Thika Super Highway handu hega muno iguru wa Naivas na ungiuka hau ni uteithikaga muno tondu ungienda kumenya office kana kambuni uria hana undu wa mbere ingira office no to uria tweragwo tene ati ungienda guthii kumenya muci uria hana ona utanaingira nyumba aborore environment wakora kagui ni kahenju muno ri kamenya muci anga gutikoragwo irio the same thing uka office yo one ni ugukora mundu ando very vibrant ando very welcoming na ando akeni muno na ungiuka ku uhandwo mundu akuruta agutungate atari mukenu hura thimu yo unjire ndunakena tuko make sure no karingi na wa tungatwo no ndu mubashirire wega. Koguo ni kambuni ina merimerikeru muno. Yes. Na experience wa jirani mingi muno koguo ni murutite wira miaka mingi muno koguo ni muoyo horo wa migunda wega. Toy horo wa migunda muno na he experience heaga mundu yakwa ya mbere ngendia properties. Mundu uria wa mbere ndendeirie broti dauma campus 2013 ndathire kumukora haria ruyo ndekaga marketing ngimukora akinjira andu a migunda ni matuhenetie muno. The sister akiuga atiriri na karatu karia ekirite no ta turia mekiraga ndari na karatu to ni undu wa gutembea gathie karorete iguru uguo tukiaria na gakogoma mwena omwe na tondu nduki na kanyamu na wauma campus iri ugakora igoti ni riinamite mwena omwe ucio ungia nake akauga ona kagoti karia no twarie nao makinjia ungituhenia tungigutwara kwa muganga ngime nani tondu ni njui uhoro wa Ngai ngime ri wona ndikumwenderia mugunda kwamba kumwira uhoro wa Ngai okire akiona mugunda Saturday agethia gikira Sunday othe Monday akihurira thaa 2 akijia ndi ha Equity ya Ruiro ndo yoke onyoni uria nguriha ngithie akiriha ndamwenderia broti 260 haria Kabati 2013 that was 2013. Yes. Umuthi tondu hena rami hau broti hau ya 50 by 100 erauma 750 guthii iguru nginya 800. Koguo ena broti igire tondu kuota ni broti igire mundu ucio na mbeca cigana 1.5 million from 265. Mundu wanjiraga karatu no karia odagiuka kugira taito ndanjirire tondu ni process ya birie na kaundu ka kugeria gu criticize uria mundu areka.
koguo ithuĩ twĩta Faidika nĩ tũgĩte na experience yo ya kũmenya andũ rĩmwe nĩ magũikagia kiugo mone kana we genuine ũkaharĩa ofici twaranĩrie na nĩ twĩkaga research. Ithuĩ tũtiendagĩria mũndũ o mũgũnda atĩ tondũ wĩho, aca ũkaga ũgatwĩra niĩ ndĩrenda ona nona, tũgakwĩra kĩrĩa twĩna kĩo rĩ nĩ gĩkĩ, no ũngĩbatara hana rĩ nĩ tũgũkũ guide ũrĩa ũngĩona. Ũgĩũka tũkĩanjĩrĩria ũgĩka introduction oiga woka wĩna kĩondo gĩaku kĩihũrĩire kĩmbemba-inĩ, nĩkĩ wĩna kĩo? Now reke ngwĩre research ĩrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ twĩkĩte research nditũ mũno ya kuonania atĩ harĩa andũ mangĩenda gũthiĩ, one handũ ũgũteithĩka in terms of no nĩ handũ ũngĩaka, nĩ handũ ũngĩigithia weterere hakũre, na no handũ ũngĩthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo biacara. Na ũmũthĩ ngũkũrehera project ũtareheirwo nĩ mũndũ ũngĩ, kũndũ gũgwĩtwo Thika Kilimambogo. Kilimambogo, no ndandĩka no thikũ ici mũndũ arerwo andĩka hapo andĩke na capital letters Kilimambogo. Yes, Thika Kilimambogo. Na Kilimambogo na gũtirĩ mũndũ woka akendia gũkũ Kilimambogo. Na gũkũ kũndũ rĩ, research itũ ĩronania atĩrĩrĩ, last year during devolution conference, governor wa Kiambu augire nĩ marenda gũtua Thika smart city. Smart city ĩrauga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũgũkũra mũno in terms of infrastructure, in terms of technology and in terms of population. Na makiuga ũndũ ũcio nĩ ũgũ create more than 50,000 jobs. All right? Ithuĩ tukĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ma create 50,000 jobs. Andũ aya mangĩikara kũ? Andũ aya nĩ megũbatara gwa gũikara, nĩ megũbatara kũndũ marĩtaga mũciĩ, handũ ũngĩ commute. O ta ũrĩa ũngiuma Roysambu ũke Nairobi rĩ, ũgĩe na handũ ũngiuma ũgoka Thika. Koguo tukiona Kilimambogo nĩ kũndũ kũmwe kwega mũno. Na twĩna project tweta Cool Breeze Gardens. Koguo Thika yatuo smart city, what will come? Thika Garissa Road nĩ gũtuo dual carriage. Hena fare na harĩa TV nĩ kũrĩa nĩkuo Cool Breeze kũu nĩkuo Cool Breeze Gardens nĩ gũtuo dual carriage. Number 2 kũndũ gũkũ fare ĩrĩa nene kuma Tala gũthiĩ Donyo Sabuk, na fare ĩyo nĩ yambĩtie mwaka wa 2021. He handũ nĩ ngerete fare ĩyo yothe, no nĩ ũndũ maybe wa transition ĩkĩambe kĩrũgama. Fare ĩyo yekĩrwo rami ĩgũkorwo mita 200 kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ, wanyita na broti kũu ndigũkũhitha twamahe na 350,000 375,000 Yes. 75,000 375,000 ino ni broti igana atia? That is 50 by 100. Okay. No nĩ mũgũnda tũirigĩte, nĩ mũgũnda twĩkĩrĩte beacon, nĩ mũgũnda twĩkĩte due diligence yothe, na nĩ handũ hega mũno. Ta wĩcirie handũ ũrokĩra ũkaigua nĩ tũnyoni tũraina rwĩmbo rũcinĩ. No karora magũrũ ma Kilimambogo nĩ tikĩrĩ ndĩrona harĩa. Ni warora magũrũ ma kĩrĩma ũkona nĩ hĩndĩ riũa rĩraumĩrĩra harĩa igũrũ. Handũ hega mũno, na 375,000 rĩ nĩ ũndũ wa twendagia 400, no tũrauga Christmas nĩ yakinya, tũgũteithia andũ atĩa? Tũkũmahe na 375, mũndũ akarĩha 100 rĩmwe tu, balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 3. Na no ũkĩo twĩre atĩrĩrĩ ndikinyĩtie igana rĩu, we ũkana kĩrĩa wĩ nakĩo, njikarie thĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ maũndũ makwa mahana, ndũkĩnyongerere mweri ũmwe, ndũkĩhe period ihana nona, nĩgetha tũkahota gũteithania. Tondũ aim ya kũgũra mũgũnda ta ũcio nĩgetha andũ a Thika at least town iyo yakũra, andũ acio nĩo mekũgĩa na overflow. Ũngĩrora mĩaka mĩhĩtũkangu rĩrĩa Thika Road yekĩrwo dual carriage, athuthuria marauga atĩ yakũririe 30 km radius. 30 km radius nĩ kuga wathiĩ 30 km nĩ gwakũrire, na nĩkĩo ũrona nĩ kũgĩte bypass nyingĩ, gũkagĩa mabiacara maingĩ, mĩgũnda ĩkagĩa value. Koguo Thika Garissa Road yekĩrwo dual carriage, one kũndũ kũrĩa gũgũkorwo kwa mbere gũkũra nĩ Kilimambogo. Tondũ rĩu Thika nĩ thiĩte growĩte, extension ya Thika ndũngĩcoka mwena wa Nairobi, no ũthire na kũu. Tondũ angĩkorwo tu 2013 kũndũ gũgwĩtwo Tola nĩ kwendagio 500 rĩ, ũmũthĩ kũrendio 2.5 nginya 3 nĩ kuga growth ya Thika ndĩrĩ gũcoka na gũkũ mwena wa Nairobi, ĩgũthiĩte mwena ũrĩa kwĩna mĩgũnda. Na mũgũnda ũcio tũkĩheana na 375, hatirĩ mũndũ gakwĩra ũkaongere mbeca cia title.
we ogoka warikia kuriha mbeca icio within 21 to 60 days weterwo office ya title yaku hau office tondu title iringanaga na uria kwa register gugwitengeria tondu title processing ikoragwo ya external factor uguo mutihotaga korwo ni wira wito internal ni ngukwira within 7 days ukawike ona nona no ni undu external na rimwe land board ni cithia ikaroga mweri ucio ngi no cio ngi ni tuhotaga kwira mundu within 21 to 60 days warikia we mbeca ciaku ihuria transfer na consent tutigire hau tugagwitira title wikire mambogo matuka-ini ri nginya haria mugunda uri ta kilomita cigana kana handu higana atia uraihu wa mundu eguthia atia wikire mambogo Donyo Sabuk ri na dina kwira ati ni hari national park ire itagwo Donyo Sabuk National Park na kire mambogo ni recreation center andu aingi muno ni mokaga kwambata kirima kiu guthie ni na moka kwa jisa tatu rucina andu ni mokaga kuma hau guthie haria mugunda itu ri uri ndukuhuthira more than 10 minutes kuma duka-ini icio cia kirima mbogo kuma duka-ini icio cia kirima mbogo na kuma haria tauni ire hakuhi iri ni kilomita 1 peke yake tauni no hakuhi fifi itagwo atia itagwo Kituluni na ni gatauni karoka ke ukiriirie handu kwina mahardware kwina supermarkets ni kundu ni gatauni kena matuka ni noguo matu yeragwo niguo matu yeragwo matu mundu eragwo atia hera gatauni kanini ke hau mugunda wi hau riu matu yakuria nginya gikira riu urauga ati na matu ikiambia ni ndakoragwo ni ndathia ku nginya barewe gikirwo rami koguo kirima mbogo ri kurathi gukurite uguo na he mundu ranjia ndimahe namba namba itu ni 0713 400 400 aya kuni jaga 07 13 400 mugunda uyu uri wanjira ni mwikite research wega muno mukona mundu no arime niko kuraga kindu na ari korwo tondu twina major site visit Saturday no ri andu ni makona urimi uria wikikite ku andu mahandite mbembe marahandie muthenya ungi riu cikinyite ku andu ni marimite matunda afu ndo akumakanie ni ati mai ma ku me iguru muno kindu gitagwo water table e iguru muno uguo o mucie tondu ni gwakitwo micii muno mingi muno ya ihiga o mucie wina borehole e hau tacokera na mbeo yaku ringi 0713 400 400 na wajira ni 375 na wajira this 375 da kunengera ngiri 375 guti kindu kingi ukanjitia no taitu kanengera ati kindu kingi ngagwitia no icio tu ukanengera haya na ingiko ndirenda kuriha kahora okorenda kuriha kahora ri ukariha ngiri 100 riri rimwe peke yake wariha ngiri 100 rimwe ri icio ingi ngakuhe mieri ingi 3 na mieri ino 3 ni kuga atiriri nyoka to nginya urihe ati mweri in installments na citire na interest ndo ikongi wiragwo urihe na mieri 3 no he na interest hatire na interest alright ni kuonania ati woka wariha ngiri icio 375 hatire kindu kingi ukerwo wongerere iguru Tareke ndiurie kirima mbogo ni kuma thika ni handu haigana atia kuma thika guthi kirima mbogo ri you take around 25 minutes guthi haria mugunda uria na fareo yekirwo rami eko reduce distance yo ginya ikuruke fio alright koguo ni kuga kuma thika guthi kirima mbogo ri wa ndagika 10 na icio ithano uguo mundu araruta wira thika no ake kirima mbogo no na Nairobi andu mumaga na thika magiuka wira Nairobi kana tiguo niguo na ni andu aingi muno mokaga na thika ni kilomita 40 kuma guko Nairobi uguo ni ta nuthu ya handu hau ko ntaruiru ni taruiru nona koguo hura na mbeo 0713 400 400 ni andu itu ni meguku guide muno kuringana na uria ungiona plot hau na twina plot nini muno itigarite utigite ta plot cigana tureka tukuona andu acio before Christmas actually plot itigarite no anga 14 plot 14 koguo andu 14 a mbere ni mekuyanira plot kirima mbogo no tiri mundu ungi wendia kirima mbogo acha na actually no ni hindi kambuni ciroka ku twaingira ku ri ni ndiona riu ni mokite aingi muno na ndirera mundu tengera bei itana batira tondu ria guthiaga handu hagia demand the law of demand and supply rauga when the demand is high the prices go up uguo riria andu aingi marenda andu angi ni kwambatiria mabatagiria bei nigetha mahote gwika atia kunyihanyihia andu aria maragura koguo bei citanambatira when brought in a 375 tukuhe kindu kiega handu gwaka handu utakorio ni mundu kiuria reke ingenda undu arekuo Saturday ngwanjia atia gwika atia na gutugathia atia Saturday tugeka atiriri kwina mundu urenda kuma Nairobi oke na ngari yake uguka haria Spar Mall
hau nĩ tuoyaga andũ tũgĩtwaraga mũgũnda ũguo tũcemanagia ofici niĩ nĩ njĩraga mũndũ ona ũtanathiĩ mũgũnda rĩ amba ũgerere mũciĩ ũrĩa andũ aya maikaraga wone nĩ gũkũ ũcoke ume ũthiĩ kũ mũgũnda nĩgetha wauma hau wathiĩ mũgũnda rĩ nĩ wahota kuona nĩ wamenya kũrĩa wauma ndauma kwa Faidika Real Estate ofici ciao ihana ona nĩ andũ mangĩhokeka reke rĩu thiĩ nyone kĩrĩa marendia koguo tũcemanagia hau Spar Mall na tũcemanagia thaa 2 on the dot nĩgetha twauma hau thaa 2 rĩ by thaa 3 tũkorwo tũrĩkĩtie wĩra wa site visit ũngĩkona kamweretho ũgũthiaga rĩ nĩ ũgũthiĩ Kanothoni kwĩna maũndũ maingĩ nĩ hĩndĩ ya sherehe Saturday nĩ hĩndĩ ya sherehe ya mohiki ya mothoni ũguo twendaga gũthiĩ tene by thaa 3 tũgakorwo tũcokete nĩgetha ũkagĩa na time ya gwĩka maũndũ marĩkũ macio mangĩ ĩyo no korwo nĩ wakĩendaga float gũtiga warĩha ũgagĩtiga warĩha hau tondũ bengi ciothe ciĩ hau Thĩka koguo nĩ tũcemanagia hau thaa 2 cia rũcinĩ tugatwara andũ site visit na nĩ free tũtirĩhagia haya ĩrĩrĩ Malindi tondũ nĩ wanjĩrĩte nĩ ũrĩ kĩndũ Malindi na kuhana atĩa Malindi ona kuo nĩ kũndũ kũmwe kũrathi gũkũrĩte mũno na tũnyitĩte corridor ĩrĩa ĩrauma kuma Malindi gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu bara ĩyo nĩ major highway na ũngĩrora irio iria ciothe irarĩo Mombatha na Malindi ciumaga route ĩyo ya gũthiĩ Lamu tondũ kũu kwĩ mĩgũnda ĩmwe mĩnene mũno na nĩ kũndũ andũ makĩte koguo Malindi twĩ handũ hetagwo Marereni shopping center kuma bara ĩyo main nĩ kĩndũ kilomita 2 peke yake actually citikĩraga 2 na barabara main nĩ ĩrĩa kuma Garissa na nĩ kuma Lamu gũthiĩ Lamu yes kuma Malindi gũthiĩ Lamu na bara ĩyo nĩ kuga atĩ hau Marereni ndaiguĩte nĩ hegwakwo kĩndũ gĩtagwo way bridge tondũ nĩ kũgĩte na a lot of activities cia heavy trucks koguo nĩ kũndũ kũrathi ona kuo gũkũrĩte mũno na kwasa kũu Christmas rĩu kũu nĩkuo tũraheana area nene tondũ brot ya 100 by 100 ino nĩ kuota ngima tũrendia na 149,000 ino nĩ bei njega ino ndetĩkĩra nĩ bei njega 149,000 na nĩ ũndũ wa mbũri ya Christmas wale haicio 149 ũgokonga kuna 10,000 cia mbũri kana ũkarĩha cia 139 ũgetigiria 10,000 cia Christmas Ruku mugatwara mundu atwaragwo atĩa kana mutwara mundu atĩa kũu kũu actually twina site visit next week 13th tuthiana na SGR tuona kwina space tukoya andũ tukamatwara kũu mugatwara na executive vans nginya mũgũnda na nĩ wega gũthi kwĩonera Malindi rĩmwe nĩ wega gũcera kwĩragwo mũndũ taumagaraga ugaga no nyina oĩ kũruga no nĩ wega ũgathi ũkona mabũrũri mangĩ mathaka tondũ Malindi kũu kwĩna historical sites like the Vasco da Gama Pillar like the first church kanitha ũrĩa wa mbere wa kũrehwo Africa Vasco da Gama kũrĩa ageraga agĩũka Africa hau hena pira hau no kona iria ukona magegania ma Ngai ũgatiga kuga no guothe gũkora menyete demu na rũĩ rwa hau gĩcagi no ũgakora atĩ Malindi world wenda 50 by 100 kwa mũndũ kwendaga 50 by 100 ekwenda broti nene mũno ngamahena 8,000 ka 50 by 100 nĩ 8,000 yes 58,000 na nĩ ũndũ nĩ Christmas ucio ngũmũhe 5,000 nĩgetha ahote kũgũra mũtu na maguta ũguo ngũmwenderia 75,000 na ndũrarĩha mbeca icio ciothe ũrarĩha 30,000 peke yake 30,000 balance ũkarĩha o kahora na no ũkorwo ũtarĩ na 30 we ũkana kĩrĩa wĩna kĩo njĩre atĩrĩrĩ mbeca ndĩna ici na ici tũgũteithania atĩa tondũ our main aim nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ gũteithia andũ kũona handũ ũngĩta haku na handũ he ũkũhe kĩndũ gĩtagwo return on investment atwaigithia ciringi yaku hau ngiri icio 75 mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka citigakorwo ciĩ 75 na mĩaka 5 ti mĩingĩ karibu munene atakirie kũrĩkia gĩtĩ gĩake na mĩaka 5 nĩ hĩndĩ arambirie koguo no uge by the time thirikari ĩrarĩkia o term nĩ ndĩkoragwo na kĩndũ kĩhete value equivalent to ũrĩa ndaigithirie haya ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ he mũndũ anjĩra we akenio nĩ Kĩrĩmambogo mũno Kĩrĩmambogo nderwo nĩ hot cake kũu nĩ hot cake niki gĩtũma rĩera rĩhana atĩa rĩa kũu rĩera rĩa kũu reke ngwĩre ona twathiĩ site visit tũtukagĩrĩrwo ti kũraiha nĩ rĩera tuthiaga tũgaikara hau ũgakora nginya andũ nĩ marenda kũhorera kũu mũno na ũgakora ona andũ arĩa maraka kũu rĩ marathiĩ makĩte mĩciĩ mĩega mũno na ũngĩrora kwasa ũrĩa kũrathi gũkũrĩte Thĩka rĩ nĩ ũkũrealize Kĩrĩmambogo it's the next big thing na in the near future nĩ ũkuona ona kambuni nyingĩ ciaihũra kũu na ciaihũra kũu bei nĩ yambatĩra na ndĩrera mũndũ hũra namba 0713 400 400
ni uguteithika na wone kindu very genuine na kindu very prime, na ni kundu actually Kirimambogo ni ona ni ngiurio mundu wothe wakite Nairobi ethaga float Kirimambogo handu rithiaga weekend ungithi weekend uhorere he kaundu watuma ndicirie yes aikorwo to nĩ njũĩ andũ aingĩ arata akwa nĩ mokaga kwambata kĩrĩma gĩa Kirimambogo rĩ ũngĩigaga handũ magĩũkaga mũndũ onangwo nĩ gwitha kũ refreshera hau andũ magĩũka tondũ wonaga harĩa maĩ mahiũ ha viewpoint hena handũ andũ mangĩrĩa kanyamũ na kandũ mangĩgũra rĩ hau no mũndũ no atonge na ihenya mũno hau kwanza capture rĩ tourism yothe andũ magĩũka kuona kĩrĩma rĩ handũ ha mathiĩ magethe irio na kũu rĩ ona ũkũmera ũkaide mwathondekere ka resort actually ũgũthondeka ka resort na ũkamarket wega makamenya twarĩki kwambata kĩrĩma twĩthia handũ tũgethamba tũkarĩa kanyama tukahurũka tukainuka kire dia nene muno na wacoka wanjira atiriri ni ino nete spillover ya Thika town niyo ruya niyo kwa absorb andu acio ana hinya aria mategukota gukinya matu actually research irona ni atiriri we Thika town ri no uthire mwena wa Kabati kana uthie mwena wa Kirimambogo na kuria gukuhi muno na Thika ni Kirimambogo kuria kwina migunda available na affordable ni Kirimambogo kundu kuria ungia kana raithi muno bei ya raithi muno ni Kirimambogo koguo ona tutiendi ati mugunda wina mbeca ciithi turendia affordability ni kuga ni ukuhota kuriha nona na Kirimambogo ndi ukuhenia bwana Njoroge ugikinya ni mwaka uyu ungi hati broti ukorwe kiuma less than 550,000 na ni tugaikara nawe ha ni ngakwira na thaicũ ramĩendia 375 na wanjĩra ici 375 rĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũracoka ũnjĩtie aca ndigago nĩ cirũgamĩrĩire legal fee cikarũgamĩrĩra all transfers cikarũgamĩrĩra stamp duty everything is included there 375,000 yes ha tajira mukoragwo ha muthuri ũgwĩtwo Moses Kiari ũngiuma ha Nairobi rĩ tuge ũthiĩte na Thika rĩ he andũ hetagwo exit 13 wahĩtũka Ruiru the next exit ni 13 wa exit era hau rĩ ũthiaga mita 200 iyo Spar Mall hau moro nene muno Thika Road iriganĩtie na Ashaki iriganĩtie na Ashaki na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Nibs College okay moro we hau woka second floor S07 ũgũtũkora hau ofio yothe nĩ yanyu no muingire mutugo wega muno na twina andũ awira very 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 dedicated andũ me very committed hena ni mateithagĩrĩria mũndũ ona muno ona matiendaga kwamba gũkwenderia mendaga kwamba gũkũmenya nĩkĩ ũrenda nigetha tondũ ũguo nĩguo tũmatrainĩte wambe ũmenye mũndũ arabatara kĩ arenda handũ hangĩaka arenda handũ angĩigithia handũ angĩhitha tũbeca twake tondũ rĩmwe discipline ya mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno wigithĩtie kanyamũ handũ uge atĩ ndĩna Kirimambogo ndĩrarĩhĩra 375 nĩ ũrĩririkanaga wona 100 ndũrĩrĩaga ciothe ũrĩa ũgaikia 50 hau ũgaikia ingĩ 50 ũgathi ũrĩhĩte ũguo tondũ nĩ karakũhe pressure ya kũrĩha koguo namba itũ nĩ 0713 400 hũra uge ũrenda broti ya Kirimambogo nĩ ũkũheo map na woni ũrĩa hana na wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda wanjĩra no wĩna broti 14 no 14 itigarĩte ngũcio no kone thiruru tũraria naye no reke heana namba maririkania na namba ya thimũ namba itũ ya thimũ nĩ 0713 400 ndĩmiuge na gĩkũyũ kĩbũgũ 7 1 3 400 nĩ hũthũ ya namba nĩ hũthũ mũno no nĩwe wa mbere gũka kũndũ gũtwenderia kũndũ kũu gwĩtagwo Kirimambogo ndirikana arĩa angĩ manoka mũndũ akaga ndĩrahingũra kũndũ gũtarĩ kwahingũrwo how are you feeling about it prospect yayo ramĩona ihana atĩa ya Kirimambogo kũndũ kũu nĩ ndĩrona in the near future it will be the next estate tondũ no ngĩrora nyũmba iria andũ maraka kũu rĩ maraka nyũmba nene mũno ndionete nyũmba yakĩtwo ya mbaũ kana ya mabati andũ mararũgamia nyũmba cia mahiga nyũmba maisonette bungalows nyũmba njega mũno koguo nĩ kũndũ growth igũrũ mũno na nĩ ndĩona in the near future andũ othe mekũrĩra kũu nĩ ũndũ wa breeze ĩyo nĩ ũndũ wa rĩera gũkorwo rĩ rĩega na handũ hau security nĩ rĩmwe niĩ nĩ thiaga mũgũnda ngaumona thaa 3 cia ũtukũ na hatirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria koguo nĩ kũndũ ndĩrona the future ya expansion ya Thika Kirimambogo na kũndũ gũkũ ithĩtwo 14 Falls no gai haraihu 14 Falls ndĩrĩ haraihu na Donjo Sabukuru National Park ndĩrĩ haraihu koguo we gũkũ Kirimambogo nĩ ũrona kĩrĩma nĩkĩo gĩtagwo Kirimambogo actually
ndio kana ni marauga kuguza mlima hapo taguza mlima rĩu ndio unaona mlima pale we gwaku nyumba ni ukuona kirima nikio kiri yes na kugo nginya kariera karia ka breeze ndeka kagawega muno yeah we are in the leeward side geography ni rimwe ni turiganagirwo hanini no ni mwena uria karuhuo gakoragwo gekam ona ungithitha mugwanja cia muthenya wiguaga ka breeze kega muno kundu kou na hau next na mugunda itu he mundu wakite mucie permanent na akairiga na ihiga na tithegenge na ihiga ithu mugunda itu twirigaga na thegenge tondu tutiramenya mundu arenda kindu kihana atia he mundu kwenda mwena uyu facete fara aige matuka hau kana ki kugo ni tuirigaga undu ati nitwacekio mugunda witu ati ona wathi ku anytime ni urona ni mugunda wa Faidika Real Estate namba itu ni 0713 400 400 kwi mundu atinda kijana namba yo dina meigwa wega 0713 400 400 ni kindu nigetha tuteithanie broti icio 14 itigarite ri mundu athie Christmas na kanyamu gake ugatutwara atia wajira tuguthia atia tugerege njikaraga kundu kungi mukunjo atia kana tukwena gacigana mundu we kuma Juja guthie na kou ri ndarabatara gucoka thutha tukumuoya hau egutwira nie njoya Kenyatta Road gari itu yauma house pamo igoke kimuoyaga no ni twendaga muno mundu agoka ofici no okondo kuhota guka ofici wetheka ni tugukuya hau theka tugutware ni tugukuya hau Kenyatta Road tugutware so ni undu very well organized fata ni mundu ahure thimu iyo uge ni urenda guthie Kirima Mbogo uge urenda guthie project iriku na ni ukureserverwo giti tondu ningi tutiendaga andu maumirire ofici no mukorwo mwina ngari ya andu igana rimwe andu moke magana meri koguo ni twendaga tukagia na mubango muthongo ugira if you don't plan if you fail to plan you plan to fail haya kiuria kingi ndona tondu wajira wina makiria miaka 10 ya wendia wa migunda nikio notice kigie Kenya Kenya ni mendete undu genuine muno na ni mendete undu transparent ucio ni undu umwe realizate uhoro-ini wa migunda number 2 ni mendaga kindu kiramahe value mukenya ndarenda agure broti 100 rucio akamedi 100 ni mendete kindu muno gitagwo value na ni mendete guthie handu hena andu ucio ni undu uria ungimenyete ati andu matirenda kugura kuri andu matari marenda kugura handu hena andu na ungiuka Kirima Mbogo ni ukuona ati kwina andu na ni kundu gukurite muno na rate nene na andu nio makuragia handu he mundu wajira kaundu na nwe marayandikira ha live ati guko wagura Kirima Mbogo ri kwina route ya Mala shortcut iguthie kuhutia lami ya Thika Garissa Road niguo hena shortcut actually ukiuma Kirima Mbogo guka Nairobi ri no wage kucoka Thika town ugere o ya Tala uthiumirire Mala unyite fare o ukinayo na Nairobi it's the shortest ukiuma mwena ucio ugiuka Nairobi na niguo ndirauga fare o ekirwo rami mundu ariuma mwena ucio agoka uguo handu ha ucoka Thika actually ni fara ira link Machakos County na Kiambu County utekugerera Nairobi nona uguo ndwabatara guka Nairobi nigetha uthie Thika urabatara ku we Machakos County ugerere ya Mara umirire kuma Tara Mala ukinye Kirima Mbogo he kindu kingi ndona na mundu wetu Sam Njogu thengi muno ni he mundu arahingura maitho ati tiri wako ni raithi muno gwaka actually ihiga ria ku ri retire thi muno tondu mugunda ucio turi ni wenjetwo githima ri ni urona ihiga haria rikinyite koguo ku ni raithi gwaka tondu material muthanga uria wothe wonaga Thika umaga ikambaini umaga hau Donyo Sabuk he handu hena factory nene muno ya guthondeka muthanga uguo muthanga ucio wothe umaga hau uguo ona ndurabatara ati guka ugithimagirwo na rori uria cithimagwo we no kugura muthanga waku ukambatia broti-ini yaku koguo na mundu angigura ake mwaka wina raithi muno na ni kurakika na ihenya muno na material ciire ndire available wego kwendu thia gwaka ukerwo uraka na Naivasha no mahiga uraruta Thika uguo waki wi raithi muno kundu kou yes ni kurikiria turarikiriria ni kwenda kuigwa ciugo cia muco kuri aigithia aria mekuhura thimu na aria mugakorwo nao muthenya wa Saturday mugithie site visit aria tugakorwo nao muthenya wa Saturday hura thimu yo 0713 400 400 muhure thimu yo muke hau office ni tugumubangira site visit na andu aria makenda guthie Malindi tukarigane ni ngiri 30 peke yake kubuka mugunda na kumutwara tukamatwara free next week on Friday tucoke Saturday utuko na acio tumahete nginya Friday nigetha mundu akorwo reserve nigetha na ithuĩ tugie na time ya gwibanga wega koguo
wenda Malindi nĩ 75 50 by 100 ĩyo nĩyo Christmas offer mũndũ akarĩha 30 balance na mĩeri 3 namba itũ nĩ 0713 400 400 na wenda kĩrĩma Mbogo nĩ 375 ũkarĩha igana rĩmwe peke yake kana kĩrĩa wĩna kĩo we ũkatwarie na balance tũgakũhe mĩeri 3 kana mĩeri ĩngĩ tũngĩagree na he kĩndũ ũrasisitiza atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ arĩtagio icio wanengera nĩ njiganu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩtagia mũndũ we no warĩha ngiri ciaku 375 that's all tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgagwĩtia yes Thank you muno ndakena muno ndu wa gwitikira guka na ndakena muno ndu wa gukorwo ati nitwa kwamukira na njira ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ kwa Inooro ona ni gũkũ nĩ kwangenia na nĩ ndĩũkaga kaingĩ tondũ nĩ ngwenda rĩu tũkũranie na andũ o ikinya gwa ikinya thank you muno na Ngai arathime wĩra wako amen thank you so much tumana mũndũ gwĩtwo Moses Kiarie nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Faidika Real Estate na nĩ akwĩra kũrĩa marĩ makĩria kũndũ kũu itarĩ ndathiĩ na nĩ ngũgeria ndĩrĩthiĩ gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo nĩgetha na niĩ ndĩyonere nĩkĩ gĩkoragwo kũu reke tũtirihe tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ handũ-inĩ ha Kamau akangetha na timu yothe ya Inooro rũcinĩ Tidia Wega nĩ tuonana naye mũthenya wa rũciũ o haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ Tidia Wega You may not know, but you are